Mutaratara mweru wa gukurana na kuhe certificate aria mohigiriire kothi-ini ngurani cia moko uratanywo kuhotithia thunduri na aria mohigiriire kothi-ini itiganite kunorwo makiria kwambatira ngathi-ini itiganite na kwigwatira mawira kambuni-ini itiganite cia andu kiumbe na thirikari-ini. And my friend Daktari kuona njorua nyingi cia kothi cia moko no thunduri-ini ikoretwo igithutukanio kumana na gikiro kiao kia mathomo, mubango wa kumahe certificate wirigirirwo kwambatiria njata yao makiria riri bururi wa Kenya urikite thabari-ini ya gwaka iganda niguo kuhingura mieke itiganite ya mawira. As a government turenda go train skills nigetha ma industry maria maguka guku Kenya mauke makore twina andu skilled na nigetha mavote ku benefit kuma kwi mawira mau na acio mara establish industries magauka tondu ni maramenya guku Kenya twina skills. Mwandiki mukaru ministry-ini uthomithania wa kothi cia moko Esther Muria niwe waniriire ndeto ino akiuga guthii na mbere uhigiriru wa mundu niguo rimuheaga kanya ka mbere kuona wira no ti maratathi na githomo kana githungu kiingi. Undu uyu ukirikana kuhia Kenya othe kamweke ga kuonania taranda na uhoti wao wa gwika maundu matiganite. The DP told us hii kisungu mingi hatutaki. Hata ukikuwa assessed unjibu maswali in Kikuyu, Kibaluya, Kimasai, it is okay. We will translate as long as you have the skill. Muria ritio thukuru-ini wa uthomithania wa kothi cia moko wa Thika Technical kuria arutwo makiria ma 3,000 na aria marikitie guthoma kothi itiganite mahumbitwo thombe. Igongona riria huthirite kwanirira atethika ni gugwakwo thukuru ingi ya kothi cia moko niguo kuhingura mieke makiria ya uthunduri na uthomithania wa kothi ici. Now the kind of population that you have your director. Ukiona watu wengi hivyo, I think I agree with Mheshimiwa, but what we are struggling with as government is of course resources, but Mheshimiwa, I hear you, whether it is an institution, the Scania. Muria no riu umitwo thutha ni mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a augite thirikari ni ambitie gwethera aria marikia kothi cia moko mawira na nja wa bururi, akiuga aria marikia kothi ici marinyitithanagio na iganda niguo kunorwo wega. Courses cionthe iria iraturinwa guku Thika TTI inyitithanwe na industry nigetha 50 to 70% ya enderia mwana aratrainwa akoragwo ku industry nigetha ageka uria aratrain. Mubunge wa Thika Alice Ng'ang'a mwena-ini wake ni akenereire mubango wa thirikari wa gwaka thukuru ungi wa kothi cia moko gicigo-ini giki, akiuga ni ikinya rigutura mieke ya mawira na kuhea yuthi mwihoko marikie mathomo ma secondary. andu aria marenda kuma na nja guka kuonjorithia guku gwitu kiria mena bata nakio ni mundu na akorwo na skills na skills icio ni ciana citu cikorwo cigithoma na cigakorwo cina skills iyo ya kuruta wira na machine icio cie guku. Kuma thukuru-ini wa kothi cia moko wa Thika Technical gicigo-ini kia ubunge gia Thika kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathio Ndong'o.